Wathĩki na wĩhokeku ndũkanareke ikweherere. Ciĩyohage ngingo na ũciandĩke ngoro-inĩ yaku. Tũũra wĩhokete Mwathani na ngoro yaku yothe, ndũkanehoke ũmenyi waku. Rekagĩrĩria Mwathani maũndũ maku mothe, nake nĩarĩkũrũngagĩrĩria njĩra ciaku. Ndũkaneyone ta wĩ mũũgĩ gũkĩra ũrĩa ũrĩ. Tĩaga Mwathani na ũregane na ũndũ wothe mũũru. Ũndũ ũcio nĩ wa gũgwĩkĩra hinya ona wa gũtũma wĩhande wega. Tĩaga Mwathani na ũkamũrutĩra magetha marĩa mega na maciaro ma mũgũnda waku. Weka ũguo, makũmbĩ maku marĩihũraga magetha, o nayo ndibei yaku ĩrĩkoragwo ĩiyũrĩte kuo na ũingĩ. Mwana wakwa, thikagĩrĩria rĩrĩa Mwathani arakũrũnga, na ndũkanarakare, na ndũkarakarage rĩrĩa aragũkaania, nĩ gũkorwo Mwathani arũngaga ũrĩa endete, o ta ũrĩa mũciari arũngaga mwana wake. Thimo 3 kuma kamũhari ga 5 nginya ga 12. Mwathani arogocwo.